Githagathago gya kwenda kugenia bururi na gutiganiria icigo imwe cia bururi cigathondekere bururi ungi no githiete na mbere na kuriruka. One thutha wa mutaratara ungi wa watho kuhaririirio uri urenda kueheria icigo iria itanyitire itemi githurano-ini gya gucokerwo kia president tariki 26 mweri wa 10. Kuringana na muhaririria wa mutaratara uyu Washington Makodigo, kaunti cia Siaya, Migori, Homabay na Kisumu ciagirirwo ni gwithondekera bururi wacio thutha wacio kugomera githurano kinene gya gucokerwo. Mutaratara uyu ungihitukio andu aria maikaraga kaunti-ini ici magirirwo ni kuheo thiku 90 matue itua ria bururi uria mekwenda gwitanio naguo. Makodigo oho ni endekithĩtie guthondekwo gwa kaunti njeru iria ritagwo kaunti ya Kuria na igukorwo ithondeketwo ni icigo cia ubunge cia Kuria West na Kuria East iria hau kabere irari kaunti-ini ya Migori. Mutaratara uyu ukite thiku nini tu thutha wa mubunge wa Homabay town Peter Kaluma guthundura mutaratara ungi uria endekithĩtie guthondekwo gwa bururi mweru uria ritagwo People's Republic of Kenya. Kuringana na Kaluma, kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyanza, Kirinyaga na Embu ciagirire gutigirwo bururi wa Kenya na kaunti icio ingi ciothe 41 ithondeke bururi ucio mweru. Riri tirio rita ria mbere mendekithia tama ya gutemanio kuona ica ikuhi gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na murunawe wa Kilifi Amason Kingi ni mendekithĩtie kaunti cia gĩcũa-inĩ ciĩtĩkĩrio guthondeka bururi wacio. Ungana na sisi tusukume gurudumu la kuhakikisha kwamba ndoto hii ya kujitenga imefanikishwa. That we shall use all legal means, both local and international. So, and we have told you here that this really is a beginning of a consultative process. Hau kabere gikundi kia Mombasa Republican Council ni kinakoretwo gigithinga tari endekithia o tarire ria Joho na Kingi no rigiteanirio ni igoti nene.